makeiturura ndereti-inĩ njunge wega itarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV titagũkũ kumagwo. Ceceni ya Inooro TV. Gana mauru makwa ndaguthaitha reke mawega maingi mwana waku urituhe wa shaitani uhuthe tucokere ndiratiri goro mathani wakwa ngithimo mawega na mauru makwa ndaguthaitha reke mawega maingi mwana waku urituhe wa shaitani uhuthe. Good morning, brother. Good morning, Kamau. How are you? I'm good. Wananite mwegati na kauru. Neguo. No gucokeria Ngai ngatho. Na ni etaguo. Yes. Ndona Nairobi ire karukongo ne karindo. Kionereria gi ati mbura ejera. Koguo thengio kwi mwathani ne maria mothe atuhete. Ona ngoragia na Harun Ngaruya Fafa Ngaruya Junior. Ni bishop. Ni archbishop akoragwo kuria mai mahiu. Arajira ko ni magurirwo mbura thiko ithatu. Wona maranywa mai ma mbura. Neguo. Yambire kininda rukongo. Icoka rue kiura. Ni maranywa mai matheru. Koguo na ito yake ambu no iroka. Neguo. Mothe tukera Ngai thengio. Tondu niwe mwene maundu mothe na niwe wina hinya wothe. Otherwise dikire na uru weekend irare njaga na mucie ndatiga gwithayo we nawe watiga kuhana atia. Wakwa ni kwega piu na ngera Ngai ni wega. Good. Yes. Ni Jumatatu ya mweri 16 mweri wa 2 mwaka wa 2026 ndungiaga kiugo kia rucini tumairwo ni umwe wa eroreri a Inooro TV. Ota uria kwandikitwo ri ati uria ukwenda gwitia ni etie ni undu wa maundu maria mwathani ekite. Cokera tu ati ota uria kwandikitwo ati uria ukwenda gwitia ni etie ni undu wa maundu maria mwathani ekite. Wakorintho wa mbere verse 1 chapter 1 verse 31. First Corinthians first chapter verse 31. Neguo. Ati ota uria kwandikitwo ukandikwo atiriri uria ukwenda gwitia ni etie ni undu wa maundu maria mwathani ekite. Thengio muno ciugo icio twatumirwo ni mundu gwitwo Mwarimũ Eston ni kuria kwa mboga na arege kuno thayo. Mwathani arathima ciugo cia ketheru na rio ritwa riake ria mure ritura rigocagwo tene na tene. Amen. Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe. Ngai ni mwega ithuĩ ndĩcenjagia. God is good all the time. And all the time God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Tenda wema nenda zako. Asante sana. Good. Gutakire na kauru kama mundu muthiri. Umuthi ni gukorana mundu witagwo Jane Kiruthi. Tuko tukirora uhoro wa wendo wa kiriu. Kwina maundu maingi muno megie uhoro wa wendo. Muthenya wa Saturday kwali maundu megie uhoro wa wendo, andu makere maundu megie uhoro wa wendo. No wendo wa kiriu hana atia. Kama wendo wa kiriu ni muritu. Thucio tuko tukiaria muthenya wa umuthi. Iyo ni ndereti njaga muno na ni twarikia kumuramura magatheti ngwamba kuguthuka Runyenjes tukorora Mheshimiwa Karemba mubunge wa Runyenjes ni kuria Embu tukirora cia okoria wa matura. Koguo muroreri wena kanya ga kuria kiurio giothe ngikona kio 2248 ne namba itu ya SMS. Asante. Katabe tore mara mekiriro gatheti-ini. Gatheti ya Daily Nation iratwira atiriri Njoroge. Yes. Twina ngaragu hede ya futhi. Yani he kundu kwina irio na he kundu gutari na irio. Ngaragu ni nene matura-ini maingi guku bururi-ini na muno muno maya ma rugongo rwa bururi-ini ku Northern Kenya. Riri nakuo guku kirima-ini ri
na matura mamwe mairathiro ri kwina irio nyingi o ati imwe irabuthira mugunda na ingi iraheo mahiũ turero ha hena ciana makiria ma 810 cigomerwo ni ng'aragu citari na riri mwega ni tondu wa kuhuta tukero haha ati Kenya riu hana Kenya igire Kenya ina ng'aragu na Kenya ina futhi na gutire mundu ina shughuli no ri onge o mundu arathi na mbere na maundu make kama kawaida guku gwito ndakura gutwe sawa no hena andu milioni 3,300 kuma counties 16 magomerwo ni ng'aragu nene muno tabicio murona hau ya mutumia uretwo Lokale Mekede wokurwa miaka 73 kuma kuria Turukana South mutumia uyu nani murwaru ndagehota guthie thahara igwetha irio nimwe waria mahutetio ni ng'aragu nene no warora bica ya kuria wakulima market ya kuria Naikuru kurona ni ati kuria Naikuru irio ni kwaga iraga aguri tondu taru nyanya iraimaga ciringi igana ria 10 kilo ire maciringi 10 per kg kuonania ati kireti no nene kwa ya kirufao ire magaciringi ginya na 500 mweri wa 10 ire maciringi 800 kogwo irio kwina irio no irio tirakinyira andu tondu kumwe ni guthuka irathuka namo ni kuhuta marahuta ni mogwa iga Kenya ni igire na ya gatatu ya kagurani haya haria rugongo biu rwa gatheti ya Daily Nation na no ndeto cikire ginya gatheti ya The Standard ni ndeto ciegie kuria kiama-ini gia icungwa kia ODM Kenya kimwe gia icungwa kiria gitongoragio ni Edwin Sifuna kirari na mucemanio munene muno kuria kundu gwitwo Gitengera na kio Kenya kiki gitongoragio ni mutongoria wake gwitwo Oburu Oginga na kio kirari na mucemanio kuria mwena wa Mombatha ruo theri nigo simana marathima na icoka kuringana na gatheti ya Daily Nation no gatheti ya The Standard iratwira atiriri Sifuna ri nigo ni araramite na bururi ukainaina tondu kurai kucheka atiriri muthenya wa ira ri arari na andu aingi muno kurai na andu aingi na niguo gatheti ironania irari na andu aingi muno mareyumiritie kumutunga kure mwana wa Gitengera Kajiado na kaundu kaka bica no ri ona mwana siasa umiriirie maundu ni hindi aranjiria ru siasa cia kibururi ona mwana siasa umiriirie gibururi ri yaka ni kaundu kangi mumakia niguo tondu kuratika kwa Oburu ri utie na andu aingi ta guku gukari gwatiriri which side carries the true spirit of ODM a party known for populism and crowd polling tondu kiama kia ODM nikio kene na kure na gukorwo gikirumiro kinarumiriria ingi hindi kina mucemanio wakio ri nikio kuguciriria andu aingi muno naguo thengio muno mwiroreri o ringi karibu sana tukorwo twi hamwe tabarira-ini ino ya Inoro rucine ni tabarira ya mathaa matatu tukwambiriria na kuigua ndikitwa mohoro ndetwiria mahariirie thutha ucio tumuramure magatheti tucoka tukiamukire ageni nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe good morning na nie njitagwo Njoroge wa Githinji ndacokere na mohoro maitu maithaa riri good morning mono na tugo ndakwira ni kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhe maithaa riri ria thinacara nie njitagwo Njoroge wa Githinji ngahiha ni ciratumukire mwena wa Gitengera kaunti-ini ya Kajiado mucemanio-ini uria uratongoretio ni Senator wa guku Nairobi Edwin Sifuna uyu ni thutha wa riera ria guita maithori guikio na kuhurunja aria marekinyitie mucemanio-ini uyu uria niguo wa mbere kuma Sifuna eheritwo mwandiki munene wa kiama kia ODM ikiwa wa Boshini mwandiki wa mohoro nerekinyitie mwena ucio na arahunduka na riboti ino Konini thutha wa kiama kia ODM kuingata mwandiki wakio Edwin Sifuna ta mwandiki munene kinyetie taoni-ini ya Kitengera na mururumo munene kiritwo hinya ni watho wa igoti atongoria aria mamumagaritie na makiri ma arumiriri yake atongoria aya aria mumagaritie Sifuna mucemanio-ini uyu wa keri wa iria mareta Linda Mwananchi makinyiriirie ati omoi Sifuna ta mwandiki munene wa kiama giki kia ODM. Simama hapa Kitengela tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM. Maugite matigukua ngoro gutetera Wanjiku uria maugite ni ahinyiriirio kwa ihinda iraya ni thirikari ino. Wameanguka health sector, wamama wetu wanafungua hospitali badala ya kujifungua, elimu wameangusha, alafu wanatuambia
wengi wanatupeleka Singapore. Yaani sorry fake, sorry ya chamba. Nimonotete thirikari ya President William Ruto iria maugite matanyite kumieheria utongoria-ini kuona rihotete gukinyaniria ciiraniro iria yerire muingi. Tuliambiwa ya kwamba yule mama mboga aliye chini atatolewa kwenye kiosk awe na supermarket. Nani yako na supermarket hapa? Nani yako na supermarket hapa? Tuliambiwa vijana wetu watawacha kuendesha bodaboda, watakuwa na mabasi. Nani yako na basi hapa? Mkuu wa Azimio la Umoja, chama kitaleta watu wa Kenya pamoja, watu milioni 16 kuleta mabadiliko. Nataka niwaulize, katibu mkuu wa chama cha ODM ni nani? Atongoria aya makiranira kunyitanira atari gwitigira mundu o wothe niguo kugacirithia muturire wa Mukenya urio hinyiriirio makiria ni muturire uyu. Walisema hatuwezi kuingia Kitengela. Nataka mseme wasikie hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Watoto wetu wamekufa for a long time ago. Kwa hivyo watakishia kwamba tumewapeleka nyumbani, sio? Harambee! Nataka muelezee watu wa ODM ambao wako Mombasa warudishie Ruto pesa zake. Mucemanio werekeire Gacumbiri. Maafitha borithi maikia ndogo ya guita maithori na guthararia mucemanio uyu. Atongoria na arumiriri ao magithara no maya mothe mauma thutha wao kurekereria ndumiriri yao. Ni mucemanio tafanitio ni uria urari mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna kuria ugite micemanio teno no ikurumirira kiumia giukite akauga agakorwo kaunti-ini ya Kakamega. Handu-ini ha Inoro TV de Kitengela kaunti ya Kajiado. Ritwa riakwa ni Ikua Waboshi. Niwega muno Ikua Waboshi ni wa ripoti iyo yanku. Munini wa President Kithure Kindiki ni athiite na mbere na gutetera giturwa giake akiuga ati ndakwenderio guoya na gutire mundu ukumweheria giturwa-ini giake amwitanya riake ni kwambatira ngathi ona makiria. Akiaria mucemanio-ini wa kiuteti mwena wa Meru, Kindiki oritie a Kenya matigakorwo na wagagu amu ihinda ria Kenya o muteti agakorwo akigirirwo kabiro-ini kuringana na wira uria ahingiirie muingi kuria ongereire ati ni agatongoria kuria atongoria amwe wira wao tu no gutura mathirurukaga mabarabara-ini matari na kioneki. Keti Muthoni mwandiki wa mohoro anwe na ripoti ino makiria. Fire, say fire. Akiariria muingi mwena wa Kariene gicigo-ini kia ubunge kia Imenti ya gatagati kaunti-ini ya Meru, munini wa President Kithure Kindiki oritie muingi ndugakorwo na wagagu amu gutire mundu ukumwenyenya kuma giturwa-ini giake. Mimi nataka kuwaambia murelax na musiletewe wasiwasi na mambo madogo madogo yale watu wanaongea, watu wa siasa. Mimi ndio Deputy President wa Kenya. Na hii kiti hakuna mahali kinaenda. Na tukitoka hapa, hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele. Kindiki no athiete na mbere kunyururia atongoria a mung'ethaniro akiuga kiria a Kenya marenda ni atongoria aria marakinyaniria tabarĩra itiganite indi ti atongoria aria maratinda magithiururuka na gutambia uteti utari kihariro. Mwanasiasa mzuri anajua siku ya kazi na siku ya siasa. Niseme nisiseme? Ukiwa mwanasiasa kumbavu unaongea kila siku, unaongea Jumatatu, Jumanne, Alhamisi, Jumapili, Januari, Disemba, ni mudomo. Wewe ni mwanasiasa ambaye hauna akili. Mwanasiasa mwenye akili anajua siku ya kuongea, siku ya kukimia, siku ya kupiga siasa na siku ya kazi. Kurigana na Kindiki, thirikari ni koretwo ikirutanĩria mihango-ini ya kuguithĩria a Kenya thogora wa muturire na njĩra ĩmwe koretwo ikihũthĩrwo ni kuguithia thogora wa maguta ma beturo. Na ukiangalia mahali tumetoa hiyo petroli ilikuwa 218 shillings a liter in 2022. Tunateremsha kila mwezi shilingi 5, shilingi 2, shilingi 3. Jana tumeteremsha shilingi 4. Now petrol, which in 2022 was selling at 218 shillings a liter, from today is going to retail at 178 shillings a liter, kwa sababu tumeleta petroli ishuke ndio wananchi wapate afueni.
Mĩario ĩno ya Kindiki yũkĩte rĩrĩ ndama cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ciambĩrĩirie kwarĩrwo kũrĩa gĩturwa kĩa mũnini wa president arĩ kĩmwe kĩa iturwa iria ironekana ikĩgucĩrĩria atongoria matiganĩte. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua augĩte atĩ mũingĩ ndũrĩ na bata na ndereti ya no ũgatuĩka mũnini wa president Ruto gĩthurano gĩũkĩte. Rigathĩ atĩtĩrithĩtie atĩ itanya inene nĩ rĩa mũingĩ nĩ kũinũkia president Ruto na atĩ ndereti ya no kamũtirithia irebe-inĩ nĩ mũcoro wa gũtukania mũng'ethanĩro na gũtera a Kenya mahinda. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na ino horo cio makĩria. Itũra-inĩ rĩa Zimmerman gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ambĩrĩirie mĩcemanio ya mũingĩ thutha wa igongona rĩa kanitha mũthĩ wa Kiumia. Roysambu mnasemaje? Rigathĩ augĩte President Ruto na athiriti yake kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ mambĩrĩirie ndereti ya no ũgatuĩka mũnini wa Ruto nĩguo gũtukania mũng'ethanĩro na kũhĩngĩcithania mũingĩ. Amewaambia waanze debate ati nani atakuwa deputy president. Hiyo ni mambo ya ujinga. Sisi hatuna haja na mambo ya deputy president. Tunataka kupeleka Kasongo nyumbani, aende nyumbani. Watu wa Zimmerman, muko tayari? Muko tayari kutembea na sisi? Muko tayari tuende katika hii vita ya kukomboa Kenya? Ukiri uguo Rigathĩ oritia Kenya guteaniria ndereti ĩyo akiuga ndĩrĩ na kũrĩa ĩrĩ na ndĩrĩ na umithio. Songo mwenyewe hata kuwa president, kwa hivyo mambo ya deputy president haieleweki na haina haja. Na mimi niseme Kasongo si anaenda nyumbani, muko na haja na naibu wake. William Ruto lazima aende kwa kuharibu masomo yetu, afya yetu, mahospitali yetu, kahawa, majani chai. Ukikuja 2027 tunakutoa, na tukitoa katika ikulu lazima utang'oka na lazima utatoka kule. Tutakukimbiza. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP atĩtĩrithĩtie gũtirĩ na mweke o wothe wa President Ruto gwathana itĩna rĩa kerĩ, kũrĩa augĩte ũrũmwe wa mũng'ethanĩro na Kenya nĩguo ũkamũinũkia. Hata ukivuvua Gĩkũyũ na Mombi, Gĩkũyũ akuwe naibu wa rais na Mombi akuwe prime cabinet secretary, utaenda nyumbani. Songo ni avieta, si avieta. Amekula ushuru. Oho nĩ okĩrĩire ambunge ya gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩa mararuta mĩkana ya kweherera President Ruto gĩturwa kĩu kĩa gũthukĩrwo Mount Kenya, akiuga nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhamũrithia mũnini wa president wathurĩtwo nĩ mũingĩ. Mulikuwa with the deputy president elected by the people, a strong man to stop Ruto from finishing Mount Kenya. Mukamtoa, mukaweka Wycliffe, mukaweka Robert, mukwende huko. Wabunge wa mlima saa hii ndio mumeamuka kujua kwamba kiti ya deputy president ilienda. Kiti ya deputy president ilienda wakati Rigathi alitolewa. Kwa hivyo ninyi mko kule kwa sababu ya tumbo zenu na siku zenu zimefika mwisho. Mbere ĩyo akĩaria kanitha-inĩ wa PCA itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Zimmerman, Rigathĩ nĩ akomithĩtie tharĩkĩra iria akoretwo agĩtũngio hamwe na Akristiano magongona-inĩ matiganĩte ma kanitha. Tweo haki ya gũkorwo tuki-exercise freedom hiyo itu, freedom of conscience and freedom to worship. Gachagua oigĩte kũrĩ na mageria ma kũhithĩrĩra arĩa matabanirie tharĩkĩra kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya, akiuga nĩ makaroka wabici-inĩ ya mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩguo atarĩria makinya marĩa akinyũkĩtie. Ngiribotera Inooro TV itũra-inĩ rĩa Zimmerman gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambe twĩkire rohani tũgĩcokeria nĩguo kũmenyithia atongoria wa kĩama kĩa ODM mũtongoria nĩ Oburu Odinga ũthiĩte na mbere na kuga atĩ no nginyagia magakorwo thirikari-inĩ mwaka ũkĩte makĩaria na mararagia mena wa Mombasa. Icio nĩ tũgũcokeria na cio reke twambe twĩkire mayororera nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ.
na thimo ya pura niko kagukwira no mbere dayari thogora British Fahari Homes kuria Juja family ii no athira kuoya taito tondu ni kwendekanaga handu eni na niguo yaumire na ihenya tondu na twarikia kuri hari ndianini riona wiki ciganona Sikaro dekorete gukora Fahari Homes mena broti Juja farm ofania 499,000 goko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 oka officine Eastern Bypass igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Matereveli Metakonyo Nyitanira na Seste Fiesta Girl, Jonato Gikonyore na DJ Smiles, Mwegagaro, rekereria vibes. Kiuria ni atiriri uria tubataire gukorwo tukiria kwa guthie thibitari kuremwo ni gwikondo enewe mwiroreri ati guku muci uyu oro muthenya ni cigamaine na ugima mwega wa mwiri yatuteithĩtie muno na horo wa githomo kiu tanirira na thina ucio wa cukari igikuhe muonere oro ndumwe hihi taringi na ndurumeni tofauti igemaine na ugima mwega waku wa mwiri bongira akara wadeka atubara kuri ngoro urana ihenya kugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngurani njira ĩrĩa njega ya kurigita ni guthinja na kuruta fibroid igego ria inaina ti kuga rirutwo reke tucokerere irio citu cia kiemerera ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga utangigurika Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na thio tongore wa kiama kia ODM utongoretio ni Oburu Odinga ni uthiite na mbere na kuga ati no nginya ugakorwo thirikari ni kana magakorwo thirikari ni mwaka ukite na mararagia mari mwena wa Mombatha kiharu-ini gia Tonono katongoria akiama kiki makiuga ati thiini wa mieri yao na kiama kia UDA iguru rigie ithurano cia mwaka ukite no nginyagia makaheo giturwa kinene kana kiringaine na uingi wa amemba a kiama giki. Francis Madeni mwandiki wa Morocco muno cio wa gicwa-ini na ni wori no horo cio makiria Mucemanio wa kiama kia ODM wambĩrĩirie kanitha-inĩ wa Shalom Makupa kuria utongoria wa kiama gĩkĩ uthire na mbere na gutetera ngayũkano kiama-inĩ gĩkĩ makiuga megũthiĩ na mbere kuhunjia urumwe. Na saa zingine unaona kuna tetemeka, kuna yumba kidogo, lakini tuna imani ya kwamba tutapata ile njia na tunaifuata na tunaenda nayo na chama itazidi kuwa chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo. We are going to be united and we shall not allow divisive forces to divide us. What we shall not allow in our party is indiscipline. Thutha ũcio macokete gũtabania mũcemanio wa mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa Tononoka kaunti-inĩ ya Mombatha ũrĩa ũteti wa gũthimana hinya ũgwĩte igũrũ na mũno ciĩgiĩ ndama cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Sisi tunasema tumempa Daktari Oburu Oginga nafasi ya kuzungumza na vyama ambao ziko na sera sawa na sisi, na tumesema waanze na UDA. Tumekaa katika kamati kuu ya chama na tumesema ya kwamba mwaka huu tutaanza mambo ya mazungumzo, mambo ya kuzungumuza 2027, na tumesema tuanze na chama cha UDA. Kahinda-inĩ kau atongoria ya magĩũkĩrĩra mwaho wa arunao a kĩama kĩa ODM ũrĩa ũratongorio nĩ seneta wa Nairobi niwe Edwin Sifuna makiuga ndũrĩ na mwerekera. Vile Mungu amesema huko mbinguni kuna barabara mbili, hapa duniani pia Kenya kuna barabara mbili. Kuna barabara ya broad based na kuna barabara ya watu ya Mwamunyoro. Kama watu wameamua wafanye kazi na watu wa Mwamunyoro, waende wafanye siasa yao huko, tafadhali wasilete tashwishi kwa watu ya ODM. Unatuambia mkutano ni ya ODM na watu wako pale ni DCP, watu wako pale ni Jubilee, watu wako pale ni Wiper. Wewe tuambie, sisi tumesema hatujakubaliana na one term, hatujakubaliana na two term, tuko katika hali ya ku strengthen chama
chetu tuende nacho mbele. Lakini wewe ukileta DCP kwa mambo unasema ni ya ODM, hiyo ni ODM witu. Atongoria ya mathiete na mbere na kuga matikuguoyohio na meguthie na mbere na gutambia ngumo ya kiama kia ODM makiuga ni nginya makorwo thirikari-ini mwaka wa 2027. We are moving forward, forward ever, backward never. Forward ever, backward never. And we are not going to allow people to pull us backwards. Those who want to pull us backwards, we tell them, Ongo. Adoine ha Inoro TV kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombasa, nie njĩtagwo Francis Madi. Nega mũno Francis Madi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara cia rũcinĩ. Mohoro mangĩ kwa mũkĩrona cia ndatha 5 ĩrĩa tabarĩra ya uge waku ĩno rero rĩra nĩ Inoro rũcinĩ harĩa hothe ũrĩ karibu sana. Anjozi cia njĩra gũgeithanĩria ngaithia mamu anyu Wini Gĩtaũ na Kĩrago marĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kikuyu. Adimiro Kĩng'ori wa Magumu ranjĩra harĩ nĩ YouTube, haha nĩ YouTube by the way. Simon Njoroge, Simon Kamau, mũndũ gwĩtagwo Kĩmondo, mũndũ gwĩtagwo Gĩthenya wa Kamune, Faith wa Irimo, Simon Njoroge, mzee wa Mayai Marirare, mũndũ Nixon Bro Ndugire, Simon Njoroge, mũndũ gwĩtwo Sana waku, Tus Jeremia Njoroge, mũndũ gwĩtwo Kahua wa Njoki na mũndũ gwĩtwo wandĩka rita rĩmwe nginya inyuĩ andũ ta ũrĩa nĩkĩo muonaga rĩngĩ mũndũ akĩrota arathoma cia mũndũ mwandĩka rita rĩmwe nĩ njiganu, ĩmwe nĩ kũnjigana na nĩngũkena mũno. Mũndũ gwĩtwo MC Ngũre wa Mũgo, mũndũ gwĩtwo Samuel Kamau, Grace Kamau, wathomerwo tiga kwandĩka rĩngĩ. Masenya Njui geithĩka mũno na Nicholas Duati, ũndũ ũmwe na Charles Igogo, ũndũ ũmwe na mũndũ handũ na ranjĩra etagwo Said Wangara. Sai Wangara ndakuona no ranjira atiriri uratire kuri wita Takoma USA kwigogeithirio aciari aku me kuria Kigogo Village Gatundu South. Mr and Mrs Wangara geithika ikana wakari kinu mwageithio ni yo sana ranjira to Said Wangara geithika inyuthira mwandikite hare kugerera YouTube na nyumu ranjira. Congratulations, thank you very much, thank you muno kandu kau ndige koya tari oro uguo, thank you muno na nigukorwo ni murumagirira tuma undu twakwa kidogo na ngakena. Mundu gwitwo mwalimu Eston geithika muno, Joe Modia geithika muno, Githambo The Mango Farmer geithika muno na Asha Dire Dr. Njoroge ndikinyete kirathi kia doctor. Thank you muno mundu gwitwo Ngũre wa Mũgo, ndikinyete hau na thank you muno muruto wandigo na thank you muno ndona ndumiriri yaku njega. Naftali Karimio enda kuona Jeanette Gatahiona enda kuona Rajeira Murari na wa Munyoro ni arokete guthoma kanitha kwa New PCAA Azimaman wewe muthirite na ugethire athiriti othe mwena ucio na ni ari ajugaga atumia a Women's Guild kanitha wa PCAA mwena wa kundu gwitwo Zimmerman. Geithika inyuothe mugeithika muno naye mundu gwitwo Monica Karibangi South ndageithika muno na ndaiga ne thengio ni undu wa ndumiriri yaku njega mundu ngindona haha nyandikira ni mundu ranjira etagwo Joe Modia ona yegeithika muno. Charles wa Sabasaba na good message, thank you very much. Na Reverend Githaiga ndagucaragia Saturday gikwaga mundu gwitwo Reverend Githaiga no geithika muno na ugeithirie your wife ogwitwo Grace mwiko uria kundu gwitagwo Nyeri. Geithika inyuothe na thengio muno ni undu wa ndumiriri njega mwitega na mbere kundumira na ngamwira ni wega mau no kaundu kamwe ka muturire wa mundu na ngwihoka githomo kĩu nĩgĩkũhota kũndeithia kũmũtungatĩra wega makĩria. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu njega. Kamau kĩharo nĩ gĩaku. Ndĩna mũndũ etagwo Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma. Yes. Aratwĩra welcome and have a blessed day. Arauga tũmũgeithĩrie Atlanta 1 Pauline Mũgũre kana Mama Tyron na Susan wa M-Pesa ya Accra Hotel. Thengiũ mũno Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma na ũtindie wega. Mũndũ gwĩtwo Kamau Gerard thengiũ mũno ũrauga atĩa. Salimia watu wetu wakiwa Kalirikania. Kalirikania ni Moro kana ni kule Soi. Anasema andu me kule Kalirikania magaithike muno. Ni kule mwana wa kule Soi. Kuhakana na Moro ni Kamau Gerard arauga forward ati backward ngo. He hare igwa ciugo icio. Mr. Jagon arajira Njoroge Ngũre congratulations. Ni tondu wa gukinyukia ikinya mathomo-ini. Mr. Jagon asante sana. Thank you. He mundu rauga etagwo Joe Modia arauga kuringana na micemanio iria iratabanio ni ateti hatire na mwihoko ati Wanjikũ ni akurutirwo wira ringi. Uteti ni muingi muno miena yothe. Ucio ni Joe Modia. Njarahurira Ani Bobo kuma Githũngũri na aruti wira othe a mukawa wa Paleo Nairobi Tomboya Street. Adimiro Kĩng'ori wa kuma Magumu. Adimiro kokoragwo na bacigana cia thimu. Tondu ngugeragia iria ndakugeria nayo tio iria uratuma message tio. Please ungihota stick na namba ĩmwe nigetha rĩrĩa ndĩragubatara ngagĩkũnyita ona ihenya handũ gikoragwo na namba nyingĩ.
Kamau njukirire tene kuhariria ciana irie cukuru. He mutumia wakwa Joyce wa Baghdad ngeithi ciakwa uyu ni mtaa kuma kundu kuretwo Baghdad. Asante sana ya mwisho nigetha tuthie magatheti-ini amune ndona ni thinacara na nuthu ni mundu gwitwo Reverend Njoroge Guandaru wa People's House of Worship kuria Kagio aratwira good morning. Thank you muno Reverend Njoroge Guandaru utindia wega. Niguo Kamau gitamba tugikirie tugo iga tugicokere tugukorwo na gatheti tuko na gatheti ya The Standard na gatheti ya Daily Nation na mzee kijana tondu na tutogicamania na inyu na mundu gwitwo mzee kijana Kikiwapu Thairo andu angi tukoragwo na haria nao haria YouTube ariri muthiri ucio retwo Julius Gekonyo mumwire na ndimu ui mumwariri na mumugeithie muno na mwire age na muthenya mwega tugucokereria ndakende gatari kuraya. Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingiciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250, deposit ni 50, nayo balance urihe na mieri 6 na ni hamwe na marihi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ngondo kundu gugwitwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahio, Muranga on matu. Kwa uhoro makeria, horadi mo namba 0721 077 077. Kana utoshere Jewel Complex Orisambu second floor, kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Bro dereda, twarĩrĩria ũndũ wa bata. Bro, he mũndũ njũĩ, rĩu wĩna taranda nekĩo mũno, arenda wĩra. Tũkwaria thutha-inĩ tacu. Nini kũmũgiria? Sayudi, ũgũrũkio nĩguo kũhogoya nitiamu, na kuma hau ahonia ironda ciake. Shal, weriganĩrwo nĩ kahũa, na we wambia kwĩharĩria gũthondekaga thubana. Mũraiko waku mũrekie thiĩ. Samirwa nĩ mwago. Ngamwona ũcio pasta. Akanjira nikiahandire guku. Wadando kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua. Uhonokio winaguo na mwarigu wina igu. Ndukunye gutoguo, ndukunye gutogwaku. Kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura. Mambia rugeire ahunjia cio ange njogo cio. Goku gicunje ga 10 na ureira story. Niki itari ndakuhe. Thai wa ngoro niki utari wahe. Inyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari. Gukuhorera ni mucorore bitu. Kana ni muhiki ungira urakwa. Nikamurukaragia. Utatoka. Niye. Dukana hito kuone magegania ma Central Cinema. Marigo methege bao. Nigoda na muonia wendo. Wendo uri kwatae kwendaga. Ngai. O muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thini wa Inoro TV. Yes, nitwacokereria na kama uhatiri ndungi ni kuingira gatheti-ini ya Daily Nation. Gatheti ya Daily Nation ni maundu maria ratwira mwirori ratwira ati bururi wa Kenya twikite tari mabũrũri meri. Kundu kumwe andu ni gukua marakua ni kindu gake gya kuria na kuria kungi irio iraheo nginya mahiu. Tariu turahurirwo mbica igiri haha imwe. Mbica imwe ni ya kuria Wakulima Market kuria Naikuru. Newe ya mutumia retwo Mekende ring. Ni wa miaka 73 na ikarire rungu rwa muti kuria Turkana South. Agumirwo ni ngaraguo no kibande giake tu anyitete gia kuonania ni mukanye ndirone na kibande na kibande giake gia bururi na bicheno yahurirwo mweri 12 kwari ni last week ni kimwe na ni mukuru ena miaka 73 wa keri ni murwaru ogwo ndehota guthie thabari ndaya ya guthi gwetha mai ona kana irio. Na turerwo haha kuria kugumirwo ni ngaragu muno ni na guku rugongo rwa bururi wa Kenya kuria andu mahutite na mahiu mao ni gukua marakua riri kuria kungi nakuo tondu bururi ni ta maita meri bururi wena ngaragu na wena futhi kuria kwina futhi andu marathi na mbere na mihango yao ta hatari undu urekeka kana undu marona tukerwo haha thini wa counties 16 kwina makiria ma andu milioni 3 na ngiri 300 ahotu no guko gikuyu-ini na matura mana guko irathiro iriona ni guteo irateo iraheo mahiu na irengi irabuthira migunda niguo makiria ma ciana ngiri 810 tugithie
tuthie page 2 3 na 4 ciana icio itihotete gukorwo cigithoma tondu wa kuhuta kana kugumirwo ni ng'aragu. Ungithie page 2 turerwo atiriri mahiu ni guthira marathira aya ithimane ko mairo maitire mai thoko gutire kindu kirendio thoko ni ciharaganire na andu aingi na family igafucwo ginyata omundu guthie njira ciake nega kwamba kugweta andu aya rugongo rwa bururi ri mahiu mao nimo utonga wao riu hindi ria kwagia riua ri mahiu mao makua ri andu acio wa mbere utonga wao ni wathira. Tanu mundu retwo mutumia uretwo Miss Halima Hussein Nur arauga arari no utonga wa mburi 650 na ciothe mane ikuite atigitwo na 70 arauga atiriri ona cio cirora ri arona ni gukwa irakua ni guthira irathira. Riu aranjira atiriri mundu gwitwo Halima afosagwo gukira rucini tene oye mburi ciake astware kundu witagwo Ramu ni kuri Ramu town na ni kuri Ramu town ira ni kilomita 10 athi agacaria kuri agigura nyeki foda ni tahei ni nyeki ya kugura na akagura mabebe. Haya ugenake uretwo Malkanadina arauga akoretwo agitwara mburi ciake ikarie kuria bururi-ini wa Ethiopia ni nyina wa ciana mugwanja na thiaga rugendo ruraihu muno o muthenya rwa guthi gwethera mburi gia kuria ena arauga arari na mburi 1,000 ta imagine mundu urari na mburi 1,000 riu tha ici atigetwo na mburi 20 tu mburi icio ingi ciothe 980 cikwete ni undu wa kuhuta. Ukirora page 3 ruko gukira kiambite ku affectwo muno ni nyamu ciao ni mahiu mao na ru maraiga atiriri guko na mahiu manjia gukua ri riu nithio na ithio cokagirirwo taigua woi mai mburi tha ici mburi irendagio 10,000 tha ici no yendirio ciringi 1,000 ehe mburi tha ici irendio ciringi 1,000 ng'ombe nayo irendagio 70,000 irendio ciringi 10,000 makauga ati nigetha mone mai ri mandu mena thina na guku mai tu ma kunyua ni mahothanie magure rori ya mai lita 10,000 irendio ciringi 25,000 lita 10,000 ciringi 25,000 tarora mbica cingituma wigwetha ciri karatathi namba 3 Cardinal Nation imani ng'ombe ngima haha ino ni mburi kana ni ng'ombe ino ni ndu ino ngane mburi ni kundu kuretwo Chabibaru Village Madera North. Haro nake muthuri ucio retwo Kaia Mohamed ri arugamite handu kiria kimwirigiciirie kana kiria arakinyanga ri ni mahindi ma mizoga nyamu ciakuire hau kianda ni mundu ikurukite githima-ini kianda muno ni kahi kuria turukana gwetha mai na warora irima riria ari ni ta mai tatari aretha tara mutumia uria arakuwa mitungi yake mitungi thiku ici cokete kuohererio ukamigaragaria tondu ndungimikuwa ni kundu kuriragira ni kuraihu muno ni kuraihu kwena riua ni unogire wi muhutu haya hau kianda naho ni andu atano marageria gukiria digiri ino ni ng'ombe heka nyamu karari guku karetwo riri kindu kiumukire gatunda komuga imaga riri kaimaga kiraini kaimaga murangi-ini gwetagwo te munathi karetwo makoma niko andu mararia kuu na makoro mako ri nimo maraheo kiria tani tuthie page 4 maraheo ng'ombe wigue kuria county ya Marsabit ng'aragu ni tumite ciana itere thukuru ciana ciage guthie thukuru cukuru cia hingurwo January 5 ri ciana ni ciathiete kwa uingi muno mathiete kwa uingi niki tondu cukuru ni kuheanagwo irio thirikari ni tumaga uteithio wa irio no ni ugukora mwarimu umwe wa cukuru mwarimu uretwo Sakaile Aduma aragwa cukuru yake mahingura irari na ciana 750 o mothe o cukuru ndire na ciana niki tondu thirikari ndire ratuma irio iria citumaga ciana ithie thukuru kuria ciana ithia kuria tondu it is not even practical kwira kana gathie kilomita 10 kwina riua na riua riarakaga thinacera ku riua riko ri nene na gatie kindunda haya mathomaga kuma thaa 1 rucini makahinga thaa 7 ni undu wa riua magathie rangi maheagwo irio iriku ni maheagwo mboco na makaheo mucere taru thirikari ndiriga kumatumira irio icio nikio ciana iraremwo ni gwika atia ni guthie thukuru nego kuritoha nuko turerwo haha tirere hanini tu turerwo haha thirikari ni yacokire ikinyihia mbeca iria yetumaga na kucia irio cirauma ciringi bilioni 2 na milioni 600 maraneo ciringi bilioni 2 mbeca iria citaraigana ciana mwena wa rugongo rwa bururi itirathoma tuthi hau hangi tugithi page 5 ri kama uri kuratwira atiriri
wa mbere taru kuria Kagio mwena wa Kirinyaga ndu ni kurira mararira marahandire nyanya nyingi muno ciacoka iraga aguri tondu taru aratwira atiri no menya kuhanda ekemwe ya nyanya ni bia cigana ni ciringi 300 kwaja akoretwo no reitiriria mai ti mai ate mambura riu tajira urahandite nyanya icio ucoke waimiria thoko ciothe mundu othe araimiria na ciake guti mundu uragura na ni urona muthiri wetu gacoki uyu gacoki ni ndimwe uyu urona ahuritwo bicaha thoko ya Kagio in fact tumwitaga Deruro uyu gatagwo Deruro ni wa group ya Ngogo ya Kirinyaga aya ni mundu kumenya muno ni ndimwe gacoki witu gacoki ni ararimite nyanya ikemwe kuria Kangai na arari na muhoko munene muno ati ni egutura mbeca eka ngima araiterera mbeca na ararimite kiriu no nyanya iracoka iraingiha nonyita iraheo ngurwe ng'ombe na nyamu cia mĩciĩ kana mahiũ ma mĩciĩ tondu thogora wa kindu utuwagwo niki ni demand ni uingi kana unyinyi wakio kuringana uria kirabatarania riu thoko ya Kagio ni kuomendagiria nyanya na nyanya grade 1 irendio ciringi 10 na tene irendagio ciringi 100 kilo nyanya ya grade 2 no iheirwo ng'ombe ni ria nyanya no iheirwo domestic animals tondu guti ungigura grade 2 arauga marahe nyanya icio ngurwe magacihe ng'ombe na magacihe mahiũ maria mangi tondu kuratika atiri guku Kenya Kirinyaga is one of the leading tomato producing counties in Kenya in the country na according to county agricultural statistics farmers produce 116,000 tons of tomatoes annually ile imarehagira 6.9 billion hidiria bei njega no he mutaramu uramatara haha mutaramu urimi uretwa Dr. Paul Kinoti arera arimi kuria Kirinyaga atiriri mwicirie uhoro wa kindu kiretwa cooperative marketing ni mukendia nyanya ici mwe hamwe mukona cooperative ya nyanya githe tiguo ni aramera mecirie uhoro wa value addition kuongerera nyanya eno riri taru no ithondekwo citagwo atia tomato sauce haya makero ningi uhoro ngi ni off season production riria konge kwina cio ri tinyu othe muri mekiria kana mukarima riria itari magwetiguo na mucoke mumenyane na mathukuru thibitari na prisons aria maguraga nyanya ci hamwe nyingi kwa rita rimwe ti ugathondeka ti urime nyanya cia 300 ucoke ciumeria hau thoko no ningi no arathi na mbere na kuga atiri thirikari nayo ina wira ungi wa kugitira murimi wa Kenya kumana na kindu kiretwo unfair competition from imports nyanya iria cirauma nja wa bururi ri ciokaga igeka murimi wito atia ndina arimi angi eri umwareto wa Boy Caroline wa Boy na karimaga nyanya Kirinyaga arauga ndari athi hathara teria athiete na ongeretwo Brian Ndungu onake aroiga nyanya iragurwo bei njoru muno imagine goko ni gutaturate rugongo rwa bururi ni kuhuta marahuta haya ni tothie page 7 kama ule ni cia kema kia ODM kema kia ODM kirari na micemanio iri tondu kiama twarikanire Friday tukimura mura ntuonire kiama ni kiagayo kana kwena gicunji kimwe gia icungwa kiratongorio ni Oburu Oginga na kwena kingi kiratongorio ni Sifuna kiama kira kemaketia anduri ni giki kia mwena wa Sifuna kirari na micemanio munene muno kuria mwena wa Gitengera kuria Nairo kuria Kajiado na micemanio ni rokitwo na njira nene muno na Sifuna araiga atiri ona ni maraharacagwo muno intimidation na kuonirio kiria no ni aracokeria ngatho arumiriri yake ni ndu wa kwiyumiria aria maramumaga muthenya wa ira ni ta Babu Owino mubunge wa kurutwa Suba South witwa Karoli Omondi na kitutu chache South Anthony Kibagendi Kaitis etagwo Joshua Kimilu na Funyula etagwo Oundo Ojiambo na wa Saboti etagwo Caleb Amisi Ndio no ari mucemanio wake wa mbere kuma aikio nja wa kana kwirwo ni eherio gutuika mwandiki munene kia maindi kia ODM na arauga ndekwenderio guaya no amount of intimidation or political threats kumugiria guthina mbere na kuruta thirikari no mahetia akoiga ati we Edwin Sifuna na tongoria aria mari amwicirerio mwe nake ni meguthie na mbere na gutetera ihoto cia mukenya na ni mararumiria thirikari no ekuo muno ni tondu wa ungumania kunyita andu migwate na andu kuragwo hoyaiyo na ni wega kugweta atiriri nikurari na kurageria gitension kiambiriria rucini thutha wa borithi guka kuharagania njambani ni irokite kuu nini na kuratuika ati irarutitwo kundu itagwo Ongataro Ngai ciokeithararia mucemanio uyu kuratuika atiri ni kuronekire andu anini marageragia mareheragia bana ya riri nona itawatia nyamu iciekirwo billboard ni billboard irandikite ritwa ria Linda Mwananchi leaders at the Mombasa Road
interchange. Kaunti ya Kajiado ri nä rä arå ingä må no kä ama kä ODM no hä ndä ya gä thurano kä rä a kä rä ga gä a 2022 tofauti ya kura iria President Ruto agä na iria Raila agä ciarä kura 35 tondå Ruto agä kura 148 nake Raila akä gä a kura 150 koguo matiganä te na kura nini må no. Haya o hau page ino ri mutongoria wa kä ama kä ODM ugitwo Dr. Oburu Oginga ni ararairia andu kuria kundu gitagwo Linda Ground rally kuria Ukunda Kwale County. Marauga atiriri Sifuna oneka atia mumenye no mu member wa kiama kia ODM na riu mararagia after guthie kanitha ona ni marathie kanitha wa riri aya Sifuna marabita mathi kanitha wa ACK St Peters or Keju kuria Kisaju Kajiado East ne dumara soka maroka kwariria andu kuria na ni kurachika atiriri kundu guothe mangirendire kugia na mucemanio kurari kugirie gutikuru maragire kugia mucemanio riu ona andu urona mararirie faraine kana mucemanio urekirwo faraine ya Kajiado town no uyu wa Mombasa ndurari na andu ingita wa Gitengera. Yes, of course. Na aya Mombasa marauga atiriri Sifuna ni kweherio kana ni kwirarito abe aikare kando gitini gia Secretary General no ti kweherio eheretio ta member wa kiama kia ODM. Haya, tuthie karatathi number 14. Number 14. Na karato twara county ya Naikuru guthukite muno. Nundu wa mundu ongenda hikomenya history ya Naikuru page 14. Naikuru yambiririo ni athungu mwaka wa 1904. Koguo Naikuru eno korwo wa miaka 121. Town ya Naikuru yatuikire muthubari mwaka wa 1952 hindi ya emergency. Yatuirwo city ni President Uhuru Kenyatta mwaka wa 2021 negituika city ya kana town ya kana nene Kenya thutha wa Nairobi, Mombasa na Githumo. Eldoret niyo ya gatano tondu ratuirwo mwaka ucio urathirire. Andu aria maikaraga Naikuru ni mongererekete muno Njoroge. Riu kuma kindu andu 500 aria mari kuo mbere yo makabatira muno. Uria andu marainge hari security ni thukaga. Turerwo haha Naikuru gwatuka kwagĩa nduma andu manjagia kuhinga biashara ciao na kuinuka mberethi tondu matura ta ma section 58 Oginga Odinga Street na parts of Central Business District na icio ni imwe sikoro na thina. Then kwa kundu kwitagwo informal settlements ta Kivumbini, Lakeview, Kwaroda, Kaptembwa, Flamingo, Kaloleni na Bondeni ni gukoragwo na uhondu gutunywo na kuiyo indo ciao. Niki kiratuma andu matunywo na mayo indo ciao tondu wa nduma. Ti ati gutire gwekirwo matawa. Thirikari ya Governor Susan Kihika ni ikirite matawa Naikuru. Thirikari ya Governor Kenya ni atigire ekira matawa Naikuru no makaiywo na magathukangio ni andu. Kwoguo ri andu maiya matawa maya na mamathukangia ri gwatuka ri kuri utheri. Nduma ikaingiha muno Naikuru na no uhingire wira na wihike wiinuke. Kioneki kiria kiariho ati Naikuru no ituike 24 hour economy ni kiahurirwo ni aici ya matawa na ndigwiciria maroima Sudan, Somalia na ithwe Rwanda maroima guku gwitu. Riu ri he street ire to Kenyatta Avenue. Kenyatta Avenue street he muhuri wa biashara tego David Kuria aragwa traders close early to avoid criminals. Ni no kahinga wira tene na menyete no igwa thirikari kioneki gia thirikari Nakuru gituika sete yari tuike 24 hour economy. Haya, then wacoka ciana ici cia kurura farafara ni nyingi muno Naikuru. No tuko. So it is unsafe gukorwo hingurite biashara tondu ciana icio ni nyingi uru. Mundu uria racererwa muno kuhinga biashara Naikuru Kenyatta Avenue arahinga thaa 4 cia utuku. Governor wa Naikuru Susan Kihika ni aragete na mucemanio na County Commissioner Loyford Kibara na thini wa ndumiriri ire rarekererio kuria kwa social media ni araugire ni mararora na kinyi uria ugiteri ungiongerwo makiria CBD ya Naikuru nigetha andu mahote kura biashara mathaa maingi mateguthumbũrwo. No ni waigwa matawa ni mekerirwo na ni monaga wega biũ. Ona andu ni marauga Naikuru ya tene yari njega na andu ni maire matawa makimathukia. Hindi Naikuru yari ngumo yari the cleanest city in Eastern Central Africa. Naikuru yari bururi mwega na Naikuru kwa ndiramenya uria megwika tondu riri ndionire mbura engiura kuria rugongo kuria kirima-ini kiria kia kirima kiria gitagwo atia Longonot Menengai mbura engiura kuu ri
ni mai mamoka magaikuruka na ikuru na ndimenyaga uria magekwo ehanaga iria na ikuru ina gathina na iria riu na ikuru gutuika bado no riongereraga mai ndikani gukori gekwo desiltation ndikani kirigekwo ni heka undu kana fatara gwikwo kegi horo wa environment ya na ikuru to na ikuru ni town ikoragwo na space nene muno ya ku expand. In fact ungirigithania na ikuru na ona Nairobi matingiona na Nairobi gutire migunda ya ku expand na ikuru nditondo ya provincial headquarters ire cia Rift Valley ri ina space nene muno ya migunda ugakoraga ati taru ugakora ni kundu kwa danduku ugakora na ikuru nene muno town hai au mwana ine ri aikari itura nyendete muno na nderiragaria guikara kuo tene gwitagwo Membure ri na andu a Membure gaithe kai muri aratako wari ndi aratainge muno makao Membure ndikumagweta ni maranegena tondu hene irabu igiri cirahura rwimbo utuko rukaruruma rugathie makiria ma mita 500 na ruguithagia indo ciao ciiriko matingiona toro ciana itirahota gwika homework mundu murwaru ndangihonera Membure ni undu wa inegene rirauma irabu igiri na irabu icio ni ngwete haha irabu icio ni ngwete tondu ungi unaona Membure mwena wa motho wa Gitothua itiguo mwena wa Gitothua then ko ne Kiambu kirabu kireto Outvest Address Bar na the Plant House Bar and Restaurant iria cia Eastern Bypass mwena wa Gitothua toguo waiga ni thitange rukura tikatiriri thitangito nago gatikatiriri ati marathaka rwimbo runene muno ruria rurathi nginya rugakiria mathaa ma ruci no thitugio ka ruci ruria tukaga ruci tene no raga ba ukoragwo rwimbo du tarathira na igatika ru nginya ru andu aria yani rwimbo ri rugatika ni nuisance no guti mundu terete rwimbo no runginene hana rukire ithimire rutika nuisance tari guko kuratweka rurakira ithimi cia 50 decibel inagana rithimagwo na decibel na nigo tugwaku guthondeketwo atia ni ngai kwagia guthikiriria 20,000 decibel ino yagira niki 50 oh 20 decibel na ya ino ni 50 50 ni tariri ni ta wigirite matatu ni wigira matatu cia nganya imwe uiguaga nginya matu nginya ndane irainaina riu marua ni mandikitwo ni aikari a Membure ni marikiama kiretwo Membure Daycare Residents Association chairman wetagwo J Wagai ni andikire county assembly ya Kiambu marua na magakofio governor wa Kiambu Kimani wa Matangi munene wa maundu maria maturigiceirie thini wa county ya Kiambu makienda biacara icio irorwo tihingwo irorwo nigetha manyihie inegene riu no munene wa environment Kiambu David Kuria arauga ati ndoi ati ndaroi na riu nimegukira makinya maria magereire ati wabici yake ndiri yamukira mateta ma andu a Membure makinegana ni undu wa inegene kuma irabu icio igiri how comes doi na ithe tigutanga mathitangita na magathi nginya igotini hayai nigukoretwo na ngucanio andu a Membure na kambuni ngere nda kuiga riri asphalt niki ni thimiti asphalt gocia ni thimiti he kambuni nda kuiga kiganda gia thimiti andu a Membure mararegana biu no horo ucio marauga kwa gutingeiguo rukunguru riu ninge no aigua ria manegeneirwo itura rikakorwo ritiraika nikira kiama kiari ni njoya atiriri kama una ndigo kuhenia nona kanjo yothe kana ni yake ambukani yako kanjo yothe ri ukiiga wira gutie kanjo itakoragwo yu atira ndu kanjo ona ungigeria kwihitha ugeria kugera njire hana atia kanjo no mekomenya kuigua ati matie ati kwina inegene riragia wana inchi ri iyo ni rona ni ta hatari ta he mundu raku ari angi uria gutari page 16 ri ni Sakaja araiga atiriri ngwatanĩro ĩno yao marathondekire ya gũteithania na thirikari nene ri no ya kurutania wĩra peke yake ti ati ni thirikari kuya wĩra wayo gutire gite megukiriria thirikari kira megwika nikuo gokera megwo utiganu wa gukiriria mundu ino seeding you can seed na no wike yielding niguo gokera mundu taru kama tugikoro twina tugera kurehe mundu wa gatatu haha ri ni tuokoke niguo goka tuguo goka no ti umwe gukira aya riu Sakaja arauga atiriri gite kinene kirio gietha Kenya thutha wa gite kia governor ri ni gite gia president gitiguo akauga andu acio maramereria mata kuya tumaira twa Nairobi hihi ni tondu nikuo gukoragwo na resources nyingi no akauga atiriri in fact Nairobi ona ni imagwo mbeca taru Nairobi jeroga ikoragwo na andu igana ni andu igana maikara tauni ino ta milioni 3 uguo guthi na iguru ungithie tauni etagwo Paris kuria Faranja ikoragwo na andu milioni 2 na iheagwo budget ya 13 trillion yani Paris mbeca nyingi ukira Kenya Faranja kiri one of the big mafuri mara manene riu ri Sakaja arauga Nairobi ni rabatara maundu maingi muno
muno kwe barabara itare ciare kaige itare cia ko siwa ni rabatarania yani na njira ngwe Nairobi na andu aingi no mbeca cio ni nini umenya Nairobi ni kuo the seat of power president ikra Nairobi parliament ye Nairobi judiciary Nairobi maubaruthi mothe mathi me Nairobi kogo Nairobi igakorwo indo ciayo neguderu but head kware hetwo he mundu wandekithitie kaundu kaigana no ende Nairobi ikorwo itari na governor ikorwo na CEO muthurwo CEO tani tugathura CEO tukarora mundu ni wina horo wa utongoria kana ni horo maundu ma gutongoria county kone kuhinyereria riri aikari a Nairobi tondu mena right ya gwithurira utongoria uria marenda ni mundu warehete idea tareke ngwire aigaga atiriri nigetha mumuhe kindu gitagwo riri targets tondu no menya Nairobi ni kuringana urehetwo gitio maburi ma Africa ri Nairobi is one of the biggest country kiria cities no ungiuka Nairobi rimwe wone mathina maria mageragwo na andu maikaraga Nairobi ri na mathina maria andu mageragira na challenges mageragira every day na nikurari ho igoti tondu gutire handu kama ungitonya guku Nairobi na ndu kanyamu na ndu igoti ri ukarigwa atire services cireka gutwarana na mbeca iria mundu ari ha Nairobi ni ona kiuria kiringioria governor Sakaja ri iria nini wane unetwo ri iria nini woyaga ri wikete atia nacio nigetha twira atiriri irabatara kuongererwo ndirenda kuongererwo iria njoete ne ici njikete ono nyongerera ii nigetha hingio no tondu gukuhenia gutiri mundu ikaraga Nairobi utari ha kindu gutiri ndukahenio ni mundu kwi mundu ikara Nairobi no hede donete riri Nairobi gukoragwo na share makiria ma 200,000 ebroti na iria irehaga igoti ria migunda ri ni kindu 50 kwi andu maikaraga Nairobi tuhu mahijia ni mathirikari ya county mahijia ona ningi gwa goikara na ndirari hiyo ri na ndigota kugocaria gacira gakwa kuri hari guti mundu ngithura kwa kuri ha but what is saying is right ni tukwenda tucaria riri twicirie uria tungika nigetha Nairobi korwo i Nairobi tacoka pijiti hanini ni waigwa Nairobi iko na budget ne hoderathi Nairobi iko na budget ya shilingi bilioni 38 tacoka pijiti taru Nairobi ri taru nginya andu akuria kibira ri taru mundu wa kibira ta imagine arahuthira ciringi 500 every week ni ndu wa mai no menye mundu wa kibira ri munene wakwa mundu mudikira ite ngi maikara kuria andu maikara kibira na ni atongu no te ngi maikara kibira me no hoti wa kibesha ndina mutumia na ti wakwa uretwo Grace Atieno ikaraga kibira arutaga wira factory ho ya nguo arauga athukumaga mushara wa shiringi 40,000 icio na ni nyingi gross monthly salary okay no itiraigana Njoroge tondu ngarama ya uturo guku Nairobi iguru muno na motungata ma muingi maria muingi ubati kuheo ni thirikari ni manini akoiga atiri taru kindu kia mbere kimuhinyagiriria ni access to clean affordable and reliable water no nginya tugeciria horo wa tondu o uria muri aingi hau nona andu cio mikaraga ga square meter kama gekaraga andu aingi muno kana ga square kilometer mwikaraga andu aingi muno o uria muri aingi kama mugakimanirira handu ri chances ya services no cireme gukinyirika ona mai matheru kumukinyira ri ni thina tondu no igwa mai maragerera kuri andu aingi koguo kibira ni kwaga kindu kiretwo clean mai matheru affordable maragurika reliable mataraga haya akoiga o kiumia ri ni o kiumia ahuthira ciringi 500 kugura mai na gicoke kire rent na gicoke kire cia kuria na gicoke kire ciringi 300 cia kuya takataka mbeca cia thira taigweru rataratiriri I pay tax then I pay for water rent school health then ucoke ogera maundu mangi mothe stingaigana mbeca icio ni nini mutungi wa mayo raima ciringi 20 na kumwe ni rakinya nginya ciringi 40 andu marehaga kuratuika thina ni munene muno wa mai kuria kibira kwa jama tukoini maisha ikuhe tondu niki muberethi munene ro twara mai kibira ri waroririo rangata urekirwo kana kumwena cio twara na kuria hereria maratwarirwo riri kwa andu makiri no hoti undu cio ngi ni kate koguo kibira ni kwaga kindu kiretwo clean mai matheru affordable maragurika reliable mataraga haya akoiga o kiumia ri ni o kiumia ahuthira ciringi 500 kugura mai na gicoke kire rent na gicoke kire cia kuria na gicoke kire ciringi 300 cia kuya takataka mbeca cia thira taigweru rataratiriri I pay tax then I pay for water rent school health then ucoke ogera maundu mangi mothe stingaigana
Besa icio nini mutungi wa mayo raima ciringi 20 na kumwe ni rakinya nginya ciringi 40 andå marehaga kuratuika thina nä må nene må no wa maä kå rä a kä bä ra kwanja matukå-inä maica ikuhä tondå nä kä må berethi må nene å rä a twaraga maä kä bä ra rä waroririo rang'ata å rekirwo maratwarirwo rä rä kwa andå makä rä na å hoti å ndå å cio å ngä nä cartel irä kontåråraga maä kä bä ra na nä marauga atä rä rä ä kana nä maä nä basic right maĩ meho thirikari nĩ agĩrĩirwo kũhe maĩ die page 19 nĩ basic right thĩinĩ wa constitution of Kenya maĩ nĩ kĩhoto gĩaku kũnyua maĩ maĩ nĩ muoyo tathikĩrĩria Kamau maĩ ti ma mũndũ kũrĩa north eastern makĩria mwena Turkana rĩ nĩ twagĩire maguta etiguo nĩ kwamenyekire kwĩna maguta na kũndũ kũu no mena thĩna nĩ gũkua marakua nĩ ng'aragu etiguo rĩu rĩ marauga atĩrĩrĩ rĩu nĩ kũrekwo ũthuthuria rĩngĩ nĩ kũrenda gwĩka ũndũ kũrorekana ũrĩa kũratikĩte atĩ no nginya mambe marengerwo baita rĩ kana ũndũ ũcio no ũcenjio mũrutĩre wa wĩra ũcenjanio nĩwanyita tondũ marauga atĩrĩrĩ marenda gwĩka ũthuthuria makĩria kana thirikari nĩ megũkorwo me careful nĩgetha rĩrĩ andũ arĩa mekwenja maguta macio rĩ bũrũri wa Kenya na bũrũri ũcio wa Turkana rĩ ũgunĩke makĩria good tondu kwina kambuni the number of months marahirwo he na consulting iretwo Gulf Energy na ndamona ndanyita he giari kwetagwo Talo Kenya nanga nĩ maremanirwo tulo kareka tũrĩkie na cartoon page K page 11 tũrĩkie na cartoon gathĩti ũmũthĩ Daily Nation Monday mweri 16 February nĩ mũthuri wakuo na wheelbarrow nĩ mũthuri ũngĩ na mũthuri ararĩ na nguo ya rĩrĩ arahakaga rangi arehakĩte rangi wa orange rĩu roka ũkavĩtwo nona wake wĩtĩkanĩte hara na kamũberethi na kamũkebe harĩa mbere rĩu nĩ hake wa yellow rĩu arathiĩ akĩhakaga yellow akuĩtwo na wheelbarrow nĩ mũthuri ũngĩ na wheelbarrow-inĩ arauga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ when you join a club hĩndĩ ĩrĩa wa join kĩrabu you have to obey the rules of that club no nginya ũrũmĩrĩre mawatho ma kĩrabu kĩu when you join a club you have to obey the rules of that club mĩario gĩciria rĩ yerekeirio haya eleza muktadha wa Dondohi icio no anga ndio twathoma fasihi kuria high school icio no anga mũgũ kĩonga Mrs Jehia wathomithagia Gĩthweri kuria Komuthai Boys na ageithĩke mũno Miss Jehia atwĩraga eleza muktadha wa Dondohi ati when you join a club you must obey the rules kabisa tugucokereria nĩ thaa imwe na ndagĩka ĩmwe cia rũcinĩ mathaa ma gũkũ Kenya na Afrika irathĩro muriega ithuĩ ta Top Gear nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda Top Gear nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine tũkamahe title deed aingĩ magaka na nokuo maraikara oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999 gĩkorwo atũraga muoyo mwathani ũngĩgacokeria we no ngakena maumagarire matekũhũra riboti tukaigue kĩrũya tukaigue karatina gũtoĩkaine kũrĩa matũraga o harĩ ũrĩ ndakũthaitha mwana wakwa ũka bamĩrĩ ciao igĩtigwo irĩ na maithori kũrigwo atĩrĩrĩ kathire kũ ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe kũrĩ na mwĩhoko wa bamĩrĩ ici gũcokanwo na endwa ao nĩ tũkwendete mũno nĩ tũkũmicaga ũngĩgoka ngone na maitho ma mwĩrĩ ũyũ nĩngakena na ngĩre Ngai nĩ thengiũ nyitanagĩra na niĩ Sam Njũgũna tũkĩhumbũra matũũra-inĩ na kũrũmĩrĩra makinya ma arĩa morire na tũkamahũndũra na mũciĩ thabarĩra-inĩ ya Wathire Kũ na Inoro TV.
niwe gori kukiriti uyu ati niwe gori kukiriti uyu thiini wa kiumia giki thiini wa tabarira ya mugambo wa murimi twi guku mwena wa Githunguri tukiaririria maingi megie urithia wa ng'ombe wi kuri kuigwa mo ni kiumia giki tugiikare thi na karamu na karatathi tuthome maya na mangi maingi ati niwe gori kukiriti uyu niwe gori kukiriti uyu twaririe Good, thank you muno githina mbere kwirorera tabarira inoro rucini turamuramura magatheti riu twe gatheti-ini ya The Standard iria yatwikirira bica ina andu aingima aria mareyumiritie mucemanio wa ODM mwaho wa Senator Sifuna kuria mwena wa Gitengera Kajiado undu uria kuratwika urari munene muno kilomita 400 kuma Kajiado kuria gicua-ini mwaho ucio ungi wa ODM uria utongoragio ni Senator Oburu Oginga na marari gicua-ini kuria gwiciragio ODM iria arumiriria ingi marari na gakundi kanini muno ka andu ciuria ikorio atiriri Njoroge wa Githĩnji ni mwaho uriku wa ODM ukuwete roho wa ODM ni mwaho wa Oburu kana ni mwaho wa Sifuna Rani ndikwira tondu kuratika atiriri aside ona mudurari na maitho muthenya wa ira kwirorera Kamau ni akuona atiriri kuria kurana na andu aingi nikuo ngoro ya andu iri tondu igua gatheti raiga atiriri 400 kilometers away at the coast kuria gwicirigio ni stronghold ya ODM ri oguo waiga ni tumateti no na haria andu atatu tumateti ni mwiroreri mateti ni kuga hau pockets ya ashirika no guko getengera andu ni kuhinya na mahinya ona ndona mahinya ni tena menya maracarie ginya kiharo gya gwikira mucemanio o maraga tondu iharo ciothe gutie kiharo kirari available niki kiratumira mahuro na tear gas ni gutiraneka ni kuraikirio tear gas ni kwenda kuheana ndeto ciakwa reke tuthie page riri ni tuthie page 5 nigetha tucokie kiuria kiu giaku borithi ni mamurikitwo o ringi. Police are on the spot once again for hurling tear gas canisters during a Linda Mwananchi rally addressed by a team of politicians led by ODM Secretary General Edwin Sifuna ira tondu kuratika reke turore kana megutwira ndiki no arabira acokeria ashirika na aria maraimirite mucemanio ucio ngatho ni ndu wa gwitikira guka no kuratika the meeting came to an abrupt end after police launched tear gas canisters with the crowd scampering for safety before some regrouped and retaliated by stoning some police officers. Mucemanio urathiririe o rimwe hindi ria borithi maramaikiria tear gas. Tondu araiga atiriri tear gas ire gwikio andu riu ni mundu ethare. Godfrey Otosi araiga atiriri mucemanio urari wa thayu no rari wa kuthi kwira andu Kitengera gacira karia marenda magere mwena uyu ari ga kweheria President William Ruto githurano giukite kuringana na renda kiandikite no araiga atiriri kuracokire kuragia kiundu o riu o rimwe maroka maingatithanitio na ni borithi marajiri guikia tear gas hau page 5 ri naguo mucemanio wa Mombasa mutongoria wa ODM Oburu Oginga arogire Minister Hassan Joho uria tungiuga ni oikaine muno kuria gicua-ini tondu akire governor Mombasa miaka 10 na ukorwa ri thiini wa timu iria gutongoria miario ya ODM magicira na President William Ruto uhoro wigie kunyitana ni tondu wa ithurano cia mwaka wa 2027. Haru Minister Johori ni ukorwa gitongoria muna ODM guikara mathi koratikana meguikara thimaria na UDA kana thirikari ngetha maibange horo githurano giukite gya 2027 ni muthuri wa ODM uria guka guikara hau na president maririria ni Joho uria wa famously wa Anipenini Wilbaro nimesukuma tangia mtoto haya kuratuka tiriri haya Senator Oburu maundu ni macenjagia Kamau naguo Senator Oburu akiariria andu kuria gicua-ini ni araugire aretire youth my fellow Gen Zs no rametire guo ni Oburu Oginga aretire andu ethi my fellow Gen Zs atagikoro ni young at heart kimwire na gukunjari he is not very young not very young no kuratika atiriri yes Johori ni arabite kunyita ageni acio othe acio ODM gwake mucii na marari araji
na araiga ni guthondeka a strong team of negotiators to negotiate with UDA to address things affecting Kenyans. Kogo nime wikara thi nimebangite na mekwika atia mekwaraniria. Page 2 turerwo tamu form 3 aria mekuo neo mageka 844 ya mwisho. Koguo adoreme form 3 mageka 844 ya mwisho mwaka uyu ngigite tiguo. Na niturakirwa aturita aciari tuteithia ciana icio muno tondu gutire kigeranio kingige kwa bururi ukia 844 marikia ni marikia ona gucokera uria mundu acokeraga gutire tondu giguthira na kiria yo tuhi ibuku riu turi hinge tondu riu netwingirite thini wa CBE ruho kia ndari dina kwena ndo amekire KJC na matiri marathie thukuru ni horo wina kihai kuri ni mekire na mationire matiri marathie no ne koratikire mo ni meguthie tondu koratikire aria mataonire nginya results yao ri mario ni meguthie kira ni meguthie thukuru. Good. Page 3 jaji onende muwe o jaji mogo kama wa mogo ni jaji kuria Nyandarua ni twarangagia nake ni ahuragira kunyumereria wira-ine jaji mogo kama ukamutaraini tutitarania nere ire ndona eto kama wa mogo ndegeite kama no yuaona no nginya mwete yuaona wega jaji jaji aratuithanirie cira wa mutumia cira koretwo kuo miaka 30 mutumia gatunywa mugunda wake eka kenda haria Karau unfortunately mutumia ndakiriho ni akuire niguo gatheti eroiga atana neo mugunda wake kuria Nyandarua Njoroge ni gukoretwo na andu gutunywo migunda yao tondu migunda kuria no ni settlement scheme ni ketagwo settlement fund trust SFT andu ni marathi ugo makahiurio migunda kwaje hangioneka maundu mere mugunda undu ikaragwo kana gwakitwo mucie uroneka mwaki ndari na mahinya ni aroka kagarura no hoti wake mbeca ona ni aragaruranirio maundu guku Nairobi uici wa migunda we Nyandarua ni muingi muno koguo angikoo ni muri mugunda Nyandarua uikarage ukiroraga tondu migunda ni iraiyuo ndanyita na andu acio mena wara muingi muno tondu mathia kuria kwa migunda kurora dio mateithagio ni ai no ndikuona uria ngeingira ndikuona uria mundu angioka inoro ta mwitete kana itamwitete ko no moka kohe mundu ramateithiriria exactly kuria kwa migunda ndeto iri hau haya riu ri hau kia ndari andu aria marumagira ndini ya Githiramu ri ni hindi maranjiriria kurora ni mathondekete kamiti ya kurora kindu gitagwo riri andu akurora mweri na kurora mweri ngetha mweri woneka ri kwanjiririo mweri mutheru wa Ramadhan ure mekwambiriria kwihinga ni undu wa thiguku ya Idul Fitr makirikiriria. Ramadhan ni umwe wa maundu matano kana mithingi itano ya Githiramu iyo ingi toma Ramadhan ni makorana kindu gitagwo shahada ni witikio faith ni makoragwo na sala mahoya ni makoragwo na zaka zaka ni kuheana charitable giving na ni makoragwo na hajj guthie kuria Meka na niwe gakuga atiriri kama maundu mo matano ni mundu agire gwika hindi yo yake ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. It is the holiest month in the Islamic calendar where Muslims are commanded taigwe kama negwathwo mathagwo to annually fast for 30 days from sunrise to sunset and usually starts after the 8th month of Shaban. Tareke tuigwe nekege kemeragwo meime. He said physically mature healthy Muslims must abstain from food. Mundu wina ogima mwega wa mwira ni mugima. Abstain from food. Ndakarie irio. Drink. Kunywa. Gum niki sitanukagwo ya gutanuka tobacco gafake no nginya tigane nako and sex between dawn and sunset. Menya mugima gutire mathaa ma muthenya kwina riwa gutire kuona na kimwe throughout the fasting month. Riu tugakiendera arata itu tondu ndiria kuna ndathire kuria sagana ndirakora atumia matwendete muno meroragira inoro rucini kiria aithiramu na muithiramu wothe wigua gikuyu na arenge mataigua gikuyu ona mwanjiriria kwihinga ithu turambiriria ithu Catholic turambiriria mweri gatatu ka muhu ni Wednesday gaka Wednesday ni mweri 18 ri gatatu ka muhu na ithu twanjiriria ritari tukwenyerekia hamwe neguo yes ni horo mwega ucio tuthiete uguo Ngai kwa tikatire kama u
Haya tathi page 7 wone atiriri kuri andu mischievous they have been unreasonably using legal procedures for improper motives. Kuri andu matora macira igotini akimenyaga taruka muga menya ndenda gutunya kamugunda gaku na ndamenya ndi na mahitia no ngagutwara igotini nigetha cira waku ture ku wetagwo kwa abuse the court processes and bending rules na no menya hanagia cira gutire huthira mugunda ucio tiguo. Regua the litigants adana marashidana makahuthira legal procedures for improper motives causing delays and harassing opponents leading to cases backlogs and wasted judicial time. Murora niramenya niwe wina mahitia na ni mukora no arenda kuhuthira ni wakiri ucio ni wakiri jaji uraiga wa igoti ya Environment and Lands Court etagwo Antonio Bwayo ne cira we hoi wa mwiritu wa muthuri ugwitwo Philip Kamau oyo totitarainia no nyende kuhana take watigire utonga wa makiria ma ciringi bilioni 1 riu ni indo icio cina gacira over 1 billion. Haya tuthie page 9 haria kamwisho-ini thigari heodo ciroiga na irera mutongoria wa kama kia DCP Rigathi wa Gachagua ati athie andike ndumiriri iguru rigie gutharikirwo gwa kanitha wa ACK wetima uthaya. Mweri muthiru Rigathi wa Gachagua kanitha uthaya na ateti angi atongoria mathiete mahoya ni matharikirwo ni andu na igongona rikiharaganio ni andu aria borithi makoretwo makiuga ni goons na borithi magaikia tiaga kagwa borithi guthiaga atia nigetha andu manyitwo no nginya makoma mambikite kwandikithia statement kana kwa mundu wa rita tondu no ina thitango eno na airania tondu mari wa borithi etagwo Muciri Nyaga na ningumumenya wega muno arauga ndimumenya na atura kure gwitu Kiambu Muciri arauga atiriri borithi ni mathiete na makaheana statement ciao makitha borithi na involved riu gwatika ati nigetha cira utuike cira ri no mugakohe na muthitangani tondu igore araiga the probe can only be successful depending significantly on formal reporting, detailed witness account and cooperation of the complainants and members of the public. Muthi muheane wira aria muonire uria gwathire na mbere amu gutire mundu uri uranyitwo gutire mundu uri uratwarwo igoti-ini no ndoro cio tondu gutire mundu uri urathi kwandika statement ya uria witima gwathire na mbere. Koguo nikio maruga atiriri mundu wari kuo wonire ri athi andike statement na magakira Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mutongoria kama kia DCP eyumiria aheane mwena wake wohoro. Haya tuthie page yo 9 ri hau kianda okay ada fiu hena MC atatu na Ikuru mathiete kuregana na mitira munyoi barabara-ini no turakirwa ya Rironi Mau Summit ni gikaguthia Stanley Karanja ni ndamuona nego mwenya wa Mariamu ni wa Naivasha East Alex Ibogua ni wa Lake View na Mwangi wa Muraya ni wa nego mumenya muno ni murata wako cio wa Viwandani ni marutite mukana makauga ati hena miti ya kinduire barabara na miti yo ndibatie kumunyuo tondu ni part of local heritage. Marauga ati miti yo imwe yahandirwo makiria ma miaka 40 mithiru na yahandirwo ni uri wari chairman wa kiama gia KANU na Ikuru Kariuki Chotara na miti yo ti ari mwe ni mimunye na andu ni manegenete. MC Karanja wa Mariamu called the removal an environmental setback, criticizing lack of consultation and traders exploiting the situation. Na miteo mwiro iramunyo nigetha barabara ya Mau Summit Rironi na Mau Thimiti irikie gwakwo tondu ndu marigire marenda gwakwo tondu iragerera miti barabara riu tajira mwiro ri tajira ikone hau hathiaga atia hau tondu ndanona ku bururi mangi mutito ucio githiurukwo ni bara mutiukarega kumunywo gatigwo hau ika barabara egoka ikaweherera na igathie but twagirire gwika atia twake bara kana tutigane na bara ni ndu wa muti kana muti gwekwo atia. MC uretwo Alex Ibogua uga atiriri miti yo ri igira twarirwo kahandwo kungi no umunyo guo ri nigetha iteithia andu ako local schools and hospitals not outsiders. Haya tucoke cioteti hena utegithe to umunyo na wi mugima no thio handwo kungi ni tucoke gwoteti kurachikatira igoko mundu rathie kuna mbere na kuneneha kure mwena wa ruguru rwa bururi na ruguru ndiraiga uhoro wa western by the way na ruguru ni kuga western kana uge no uge atia ithuiro no uge
kwa irathiro na ithwiro no uge no gwete ithwiro kana no gwete ruguru ruguru rwa bururi na nikuo western ri aikoko mundu uragunika ni kihukanio kire gikuo kia maundu maria mekwe maki utetire ni mundu gwitwo governor wa Trans Nzoia etagwo George Natembea ni murata wakwa kurati ka atiriri mundu yarathi na mbere na kwendwo na gukura na gota gwakinya handu akorwo no gakorwo akiuga kana atongorie mwena wa Mulembe Nation ni arendwo muno tondu tariu he maundu maingi muno okite namo megie kugarura meikarire ya andu na kuria kwao tariu governor Natembea ni okire na kindu kiria twa fukuza njaa miciegie na riri ya na ne hotete kuhe bebe cia kuhanda makiria micie 200,000 nona goku gwake Trans Nzoia ko gwake ndungigwa ngaragu gwa Trans Nzoia ni gukora na ndoigana 400 imagine hari andu 400 na micie 200,000 governor ni athiete kuo we mwenyewe tigotomana acha abiri nyamu cireto nginya fukuza njaa you see let me tell you na nikio ndirona giatirire Kamau ni tukwenda tugerie kuria ma governors maitu what do you do tondu governor ni wagire kurora kwanyu yes governor aiko ani marakana kindu kireto fukuza njaa wathi na guku gwaka ngata kwa maundu marekwo wathi kungi maikarite guti ndureko no kunegena ndiragwire soka page 8 ndiragwire mwana nyumba marabatia Nairobi niguo ndiraiguire amwe no nyumba irakunuka ta makuno he athuri ri twekirirwo bica-ini yao haha na nimekumenyeka he athuri ri twekirirwo umwe ni prime cabinet secretary wetagwo Musalia Mudavadi ndocio ngene speaker wa bunge ya bururi etagwo Musalia mundu etagwo Moses Wetangula nukurati katri haha ati kuria mwena wa Mulembe ri ni ndu wao kugayukanari ni maraga riri kwaria na mururumo omwe na kunania hinya wao nona kama utaru mugiko mukere na kindu kimwe ri ni muguthikiririo andu ame hinya wa riri ni aingi kuria Mulembe Nation Njoroge kwina makiria makura milioni 2 na 600,000 2.6 million icio ni kura jiganu makorwo na gitika na ite nyinge na nene muno thirikari-ini no matikaria na mugambo umwe tari Wetangula ni muki Wetangula ni Bukusu haya Mudavadi gcia ni Maragori kana Musamia Maragori ni itho kinta kiugo no kwa Musalia ni Vihiga ndego amakio ni Musaboti no juridia lead ndangehirigwo karu thaici mugayukano wikuo munene muno tondu nginya ODM ireka Sifuna no gukugia na mugayukano ni undu wa horo ucio marerwo korwo manyitana aya na kura cikoroge kabu kemwe rungu rwa mundu umwe rurora Trans Nzoia ri itaragwo Rift Valley itaragwo mwena wa Western tondu Western itaragwo ina county inya itaragwo Kakamega Vihiga Busia na Bungoma no runo na Trans Nzoia goko kwa Natembea ni arakata cross akoneka ona tari wa mwena ucio wa Western Pasiri ni taraguciriria andu aingi muno na gwatikani arendwo muno ru split ino yao ri ru menye kuko kwina atongoria kwina ta governor wa Kakamega no igwa ni wa ODM mundu gwitwo Musalia ni wake amakia kirari kireta watia giake kietagwo ANC haya kwina kiama no jiguaga ni giathirire akiingira UDA na tareke nyambe njuri kiuria kigena ndikorio niki getuma njurie andu uria toire ku Eugene Wamalwa how do you ni ndero ni mundu Musalia ndandikirwo ka message Musalia ni mu Maragori rukoraga wa Bukusu wa Marakoli wa Samia wa Tiriki o mundu araria naki na giko tondu gaciri ati kwe mundu etagwo Mubaluya gutire Mubaluya akoragwo na sub tribe 10 na kindu o nikio maragia githweri nikio koraga ni maragia githweri ingi muno no aria njiguaga ingiri ni aguku kwa uyu takwatia uyu Wetangula Bukusu ni waingi haya ndugetwe sports kaira mheshimiwa wage kinyete turugame page 10 siasa bado siasa ziliho tugetagira mheshimiwa Kareba kuma Runyeges Rift Valley ni mararua no kingi wao na ndire ndaigua andu mekoga ya mundu muoyo kwena nditimurano neranireirwo ni Talai Elder Christopher Koyogi ati governor senator wa Wasingishu Jackson Mandago na mubuga wa Emura Dikira Johana Ngeno neo Kalenjin Kingpins riwo docio ni urehete rugari muno tondu kwina andu marageria gukuria angi kuria Rift Valley kwe marauga kingi wao ni Gideon Moi no ruriri rwa Nandi maraugire Kingpin tondu president ni wa bururi wothe kingi wa
Kalenjin ni Madago na Joanna Ng'eno. Ekora muno Mumbunge Oscar Sudi aigua horo ucio. He dismissed the battle for the Kalenjin kingpin politics and asked Madago to stop politics of endorsement. Even when William Ruto was given the mantle to lead the community, he did not endorse anybody. Okay. Majia komuga yari ogiteini. Maraiga atiriri president tuwa Rift Valley no afururi wothe kuria kwa miciiri ni marabatara mundu no marefanga ki 2032 akiumare no koya kaiguthiaga atia ni ukona haraihu Njoroge hau uri page kroka hau kianda ni ukona kuraihu hetu rutu twiri kama getagwo Brenda wa Muyu na Rita Wahu kwa ni kuria Shaka kuria Kieni twana tutu ni twahitukire muno kigeranio gia KJSEA tondu Brenda kareke na miaka ni tumahatha koguo mena ka 15 yeri masko ile 0.61 na 58 respectively Brenda na Rita congratulations no matire marathie thukuru tondu fafoda no hoti wako matwara thukuru. This is very very sad. CCM chaka kwa etagwo Stephen Warutere araikara mucie ndeke gwire kama gucie kindu kiraihu ta wi mucie gwaku ukirora ciana ciaku hau citingehota guthie thukuru na ni bio tari Rita arenda guthoma medicine mekoria Chaka we no washaka tungimenya haha ni betige kama urugama haha ni horo munene washaka esimi wale tumaga washaka urehaga mwana washaka takwa MCA etagwo bogito heti etagwo atia heritwa mwitaga he MC urehaga wa area yo okay atiriri Chaka gireti kiani kwa Mheshimiwa Wainaina etigwa Mheshimiwa Wainaina mweshi kiani Chaka gireti kutie Mheshimiwa Kanini Kega Kanini Kega oi Mheshimiwa mundu kumuona thie iguku uria ihaha tondu twatu turathomagira thukuru wa CCM Chaka Primary School na turahitukite wega pio matie marathu cukuru ni kwaga mbeca Chaka githe gutire andu me ranch ni kwena andu ingi muno meko so ni ciana ni guteithika woi saririai twari tweri matihete namba haha tiri tungehena namba tona turi turi mucie turi mucie nie mundu Mheshimiwa Kanini Kega ni ngumumenya Mheshimiwa Njoroge wa Cieni ni ngumumenya acio at least no tuhote kumakinyira tumere rorai twana tutwiri turathomagira CCM Chaka Primary School fafaita wa Stephen Warutere kama karetwo Brenda na goga karetwo Rita twana tutwarikirie tukinyita max 58 mundu kumenya 58 ni kuhituka na 61 na tuturathie thukuru na it is very very sad ni tuteithio twana tu thagio muno reke tukinyie hau Njoroge nigetha tuge na ihinda na Mheshimiwa Karemba Mumbunge wa Runyenjes ni korwo twana twateithika tuthome thukuru kama uri arajuge mwaka no tari maundu mangi tugwikari twana tondu kwina andu wendi mwega no maundu mau nikio matakinyita na gucio nikio rugano rurekirirwo ngathiti-ini nie ona warikania na mundu gwitwo Mushangie Karemba ni tugucoka tukorwo na Jane Kiruthi tukirora horo wa wendo wa kiriu ni wino tiganu na wendo wa na hau kabere na ni mathina mariko andu maratungio kana maragerera kana challenges ira andu maragerera makenda kuonania wendo mahinda-ini maya turi maratureta modern times no nginya utigane na maundu maku Safi anyitirire muturire wake no nginya ithwe tuhotane niki gitumire we ukena tukutuku Nitiam arang'ang'ana gukinya ho ni njitagwo Nitiam Dalmia na no njeke uria wothe ngwenda niki ndireka haha uria ndirakuona ni uguithitio madaraka na ogwacenjia kuragia moritu mangi umenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge tondu waku nginya tene urenda guthie kuu ugaconorithio ndĩkĩtie kũmenya thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Safi araikarania na mũthuri ũcio tondu we arĩ wakwa Inoro TV muciĩ wa thinema mwaki uria o rugano rukoigaga na thuti